sikiliza Bwana, sikiliza Bwana, sikiliza Bwana, sikiliza Bwana, sikiliza Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana, angalia Bwana, Jehova mwene riri na mwene hinya orohawore Jehova Ngai ole hawore muthikereria giana undu wa kurongoria Ngai giana undu wa kumwira Jehova nindakurongoria nindaguthathaia ndora na maitho maku mari tha nyingĩ ndora na maitho maku mari tha nyingĩ nĩngwenda Jehova gũgũthathaia na roho nĩngwenda Jehova gũgũthathaia na hinya waku nĩngwenda gwĩka ta ũrĩa wendete we Ngai mũtheru tondũ wĩ mũtheru tuĩka wa gũtũmana niĩ there tuĩka wa kũhotithia gũtwarana na niĩ nyita meciria makwa mĩgwate na ũmahũthĩre o ta ũrĩa ũkwenda mwambie Jehova nimevunjika mbele zako mwambie Jehova Mungu wa mbinguni nimevunjika moyo wangu mbele zako ili unielekeze na uniongoze unitawale katika kila hali Jehova ndirerireria gutawarwo niwe ndirerireria gutongorio niwe ndirerireria gutura nguthathayagia ndirerireria gutura ngukumagia ndirerireria gutura ngwendete thiĩ na mbere na kumuthathaia thiĩ na mbere na kumwĩnyihiria thiĩ na mbere na kumuinĩra hamwe na ithuĩ o hau hothe ũrĩ gwaku nyũmba ũrĩ wĩra-inĩ ũrĩ ngari-inĩ ũrĩ njĩra-inĩ o ũrĩa wothe ũreka o harĩa ũhurũkĩte nĩ ihinda rĩa gũthathaia watheru nĩ ihinda rĩa kwambararia watheru nĩ ihinda rĩa kũmwĩra we wĩ wa ma nĩ ihinda rĩa kũmwĩra wĩ ngo yakwa wĩ rĩũrĩro rĩakwa wĩ hinya wakwa wĩ Ngai mũteithia wĩ Ngai mũndathimi na kuabudu Jehova angalia ninapokutumikia angalia Jehova onyinamũrĩre ũthiũ waku ũnyite na guoko gwaku ũtongorie makinya makwa ũndũmĩre mũraika waku nĩgetha ngũkenie Jehova ngĩgũthathaia na roho ngĩgũthathaia ta ũrĩa ũkwenda ngĩka ta ũrĩa ũkũnyenera gwata ũmũthĩ ũgĩkinyanĩria gĩtũmi gĩaku gĩa kũhe mĩhũmũ gwata ũmũthĩ reke rĩtwa rĩaku Jehova rĩkumio ngoro yakwa goca Jehova ngoro yakwa thathaia Jehova meciria makwa rogoreria Ngai wa Isiraeli meciria makwa ndamambararia kũrĩ Mũrungu nĩ tondũ wewe mwega nĩ tondũ wewe wa ma nĩ tondũ wĩ Ngai endelea kumwambia Bwana endelea kumzungumzia athiĩ na mbere na kwarĩria Ngai thiĩ na mbere na kũmũtongoria na ciugo cia kanua gaku ciugo ciumĩte ngoro gĩtina ciugo ciumĩte ngoro gĩtina mwambararie Jehova mũrongorie Ngai ũrĩ mũnene oh my God angalia Bwana angalia Bwana angalia mfalme angalia Bwana angalia halisi angalia wako tunakulilia angalia Bwana wako tunakulilia angalia Bwana angalia Bwana
You are our daily bread, Jehovah. Feed us till we want to know more. Feed us till we want to know more.
not normal, Jehovah. You are our all in all. Wewe Ngai witũ, nĩwe hinya witũ, Ngai ũteithio witũ, ũrĩ ũrero witũ, Ngai Mũrungu mwene hinya na mwene ũhoti. Twagũthathaiya, twagũthathaiya, twagũtũgĩria, twakwambararia. Somebody worship the Lord. Thiĩ na mbere na gũthathaiya Ngai ũyũ, ndũkanoge. Thiĩ na mbere na kũmwĩra atĩ nĩagĩrĩire. Ririkana mawĩko maku, tiga kũririkana o moritũ. Ririkana mawĩko marĩa Ngai ũyũ agwĩkagĩra o mũthenya, mĩhũmũ ĩrĩa ũgeragwo akũheaga o mũthenya. Mwathani Ngai kũrĩa akũhonokagia o mũthenya, mĩtino ĩrĩa akũhotanagĩra o mũthenya. Nĩ ũthiaga na ngari, ndwari nĩ ciũkaga na agakũhotanĩra kũu guothe. Nĩ ũkagĩrĩrwo njĩra-inĩ, gũkoragwo mĩkora, gũkoragwo nyamũ ndĩani, gũkoragwo ĩjenti cia mũcukani. Mũhenania arĩ o kuo, ũcio mũhenania ũtũmĩtwo nĩ mũcukani arĩ o kuo, na no akwĩhĩtĩire. Ĩndĩ Ngai ũyũ mwĩhokeku, ũyũ mũgitĩri wa Isiraeli, no okaga agatũma ũtũũre o mũthenya. Riganĩrwo nĩ moritũ, riganĩrwo nĩ maũru marĩa wonete, riganĩrwo nĩ nduti iria igũkorete. Ũmũrongorerie Ngai ũyũ, tondũ ena ihinda rĩngĩ rĩa gwĩka ũndũ mwerũ thĩinĩ waku. Ndĩrenda gũkũũmĩrĩria kwĩre, thathaia Ngai, thathaia Ngai ta Paulo na Sila, nayo mĩrango yothe yaigĩrĩtwo ĩkange nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Endelea kumwabudu Bwana. Thiĩ na mbere na gũthathaiya Ngai ũyũ wa Isiraeli. Thiĩ na mbere na gũthathaiya Ngai ũyũ kĩhoti. Jehova tunakuabudu, Jehova tunakuabudu, Jehova tunakuabudu. Thiĩ na mbere na kũmũinĩra, thiĩ na mbere na kũmũthathaiya. Jehova Ngai nĩ mwĩhokeku. We bless your name, we bless your name, we bless your name Jehovah. We magnify your name Jehovah. Nĩtwagũtĩĩa, nĩtwagũtĩĩa, nĩtwagũtĩĩa. Mwambie asante, mwambie asante Jehova. Yuna bena kumwira niagĩrĩire. Mwĩra nowe Ngai, nowe mwene ũhoti, nowe ndĩrĩgĩrĩire, nowe wĩna nja yakwa, nowe Jehova ũrĩ nduta irima rĩrĩ, nowe Jehova ũrĩ ndoranĩria mbara ĩno. Ndagũthathaiya, ndagũthathaiya, ndakwĩhoka, ndakwĩhokereria, ndagwĩta Ngai wakwa, ndagwĩta mũrũi mbara mũnene, ndagwĩta kĩhoti, ndacokia ngatho. Ndoigane wega, ni wewe tu, ni nguvu yako tu, ni uwezo wako tu. Oh my God, oh Jehovah, my God, my God, my Father, ni wewe tu, ni wewe Mkombozi, ni wewe tu wa kuabudiwa, ni wewe tu mtakatifu, ni wewe tu Kaona. Thank you Jesus, thank you. Bwana ni wewe Bwana.
TV we wako kinyitane hamwe na ithui tukuoya ka break kanini tukunde tumai ndogacenjie mitambo tugucokereria thutha wa kahinda kanini. Shaddai, Ebeneza
gĩa ruo ngoro agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kuna wetu wale
Obaregare gatiya kumaka Nemukere aku neletini goro Kunyamareka waku wakamo kinyera Kwadete Jesu wako nekwadete Nekwadete na goro yako yote Kweshiragia otuko na modenya Nekwadete Jesu wako nekwadete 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 Jesu wako nekwadete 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 na ngoro yako yote Kweshiragia Kweshiragia otuko na modenya Nekwadete Jesu wako nekwadete Nekwadete Jesu wako nekwadete Nekwadete na ngoro yako yote Kweshiragia otuko na modenya Nekwadete Jesu wako nekwadete Nakupenda Yesu wangu nakupenda Nakupenda kwa roho yangu yote Oh nakuwaza usiku na mchana Nakupenda Yesu wangu nakupenda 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 Yesu wangu nakupenda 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 kwa moyo yangu yote Nakuwaza nakuwaza usiku na mchana Nakupenda Yesu wangu nakupenda Nekwadete Nekwadete Morasa wako nekwadete Oh nekwadete na goro yako Kweshiragia Kweshiragia otuko na modenya nekwadete Jesu wako nekwadete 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 Jesu wako nekwadete Nekwadete na goro yako Kweshiragia Kweshiragia otuko na modenya Nekwadete Jesu wako nekwadete nakupenda Nakupenda Yesu wangu nakupenda Nakupenda kwa roho yangu yote Nakuwaza usiku na mchana Nakupenda Yesu wangu nakupenda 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 Yesu wangu nakupenda nakupenda na roho yangu yote nakuwaza usiku na mchana nakupenda Yesu wangu nakupenda Hota
gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria, nĩwĩkĩte magegania, ndingĩhota gũtarĩria, nĩwĩkĩte magegania, ndaciakuitire mĩhaka, kono mũthĩ tũrĩ o muoyo, hinya wa gĩcoka gĩaku nĩguo tũkinyĩtie haha, itherũ Ebeneza nĩwe mũtũhe hinya, amũkĩra ngatho citũ, nĩwĩkĩte magegania, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria, nĩwĩkĩte magegania, ndingĩhota gũtarĩria, nĩwĩkĩte magegania, nĩwĩkĩte magegania, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria, nĩwĩkĩte magegania, ndingĩhota gũtarĩria, nĩwĩkĩte magegania, ciakuitire mĩhaka, kono mũthĩ tũrĩ o muoyo, hinya wa gĩcoka gĩaku nĩguo tũkinyĩtie haha, itherũ Ebeneza nĩwe mũtũhe hinya, amũkĩra ngatho citũ, ndaciakuitire mĩhaka, Ngai, kono mũthĩ tũrĩ o muoyo, hinya wa gĩcoka gĩaku nĩguo tũkinyĩtie haha, itherũ Ebeneza nĩwe mũtũhe hinya, amũkĩra ngatho citũ, nĩwĩkĩte magegania, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria, Ngai, ndingĩhota gũtarĩria, nĩwĩkĩte magegania, ndingĩhota gũtarĩria, Ngai, nĩwĩkĩte magegania, waigire mĩaka ya thĩna yathira nĩ ũgatũrora, mũrũri wa Isiraeli ndũrĩ wahĩtwo nĩ tora, twagũkaĩra gĩtũigua Ngai, ũgĩgĩtuĩka ro wega, amũkĩra ngatho citũ, ire mĩaka ya thĩna Ngai yathira nĩ ũgatũrora, mũrũri wa Isiraeli ndũrĩ wahĩtwo nĩ toro, twagũkaĩra gĩtũigua Ngai, ũgĩgĩtuĩka ro wega, amũkĩra ngatho citũ, nĩwĩkĩte magegania, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria, nĩwĩkĩte magegania, ndingĩhota gũtarĩria, nĩwĩkĩte magegania. Tiga kugoe Ngai, mara mothe ũnjĩkĩire Baba, ndikariganĩrwo na rĩ. Tuga tiga kuga ũrĩ
twagutia Ngai twakwambararia twakugoca tondu wi Ngai tutikarigwo ni kuga wi mwega tutikanariganirwo ni kuga wi mwega tutikanariganirwo ni kuga wi Ngai tutikanariganirwo ni kuga ni wagiriire tutikanariganirwo ni kuga hinya na uhoti ni ciaku Murungu twaguthathaia twagutia na twagukumia twakugoca we uturaga mindi na mindi ni thengio nginyagia hau tukinyitie Mwathani no tubatairio ni hinya waku muingi no tubatairio ni uhoti waku muingi no tubatairio ni utugi waku muingi no tubatairio ni wega waku no tubatairio ni we Ngai no tubatairio ni hinya waku Jehova rotugira Jehova rogocwo ni twaguthathaia muno ni twagutugiria muno ni twambararia ritwa riaku ndagutia Ngai thengio ni hinya waku thengio ni presence yaku thengio ni uhoti waku twaguthathaia na twagutia twaguthathaia na twagutia o tugithiaga na mbere na kumuthathaia na nyimbo itikira korwo hamwe na ithue itikira korwo hamwe na ithue tugithiaga na mbere na kibindi giki kia mwisho tugithiaga na mbere na kurekereria itikira mwiroreri na muthikiriria ukorwo hamwe na ithue ndugatinie uhoro ucio wa guthathaia Ngai ndugatinie uhoro ucio wa gukunguia Ngai ndugatinie uhoro ucio wa gutumura kanua gaku ikira ciugo cie chama ikira ciugo cie hinya na cie uhoti cia gukunguira na guthathaia Ngai uyu ni tondu tugaga Ngai uyu ni munene na Ngai uyu ni munene Ngai uyu ni kihoti na Ngai uyu ni murui bara munene Ngai uyu ni Ngai utwendete na ni Ngai muthingu Ngai uyu ni atuhotithagia uhoti Ngai uyu ni atwikiraga hinya Ngai uyu ni murathimi na ni mutugi. We bless the name of Jehovah. We bless the name of Jehovah. Tukuza Mungu pamoja nasi, abudu Mungu pamoja nasi. Somebody abudu Mungu pamoja nasi katika jina la Yesu. We bless your name. We bless the name of Jehovah. We bless the name of Jehovah. In Jesus' name. In Jesus' name. All the way.
tuimbe kwa sauti ya utulivu. Tumwire uko degereire negatha gomenye inyone teorewe ewogai arata ku yumahi dorageria idoma gomenye charwa shashone nashone Reugo degereire negetha gomenye Ngai inyone teora wekaga arata niguo Ngai umahido ori ware mashoro idoma umahidora geria jarwa twathegerera harĩ we Ngai ũguo noguo twerirĩria Ngai twathegerera harĩ we Ngai nĩgetha ũtũtue arata aku mĩaraho ya ũmũthĩ nĩ twerirĩirie gũtuĩka arata aku Ngai gũtirĩ hĩndĩ ũrĩ waconora arata aku Ngai gũtirĩ hĩndĩ ũrĩ wamatiganĩria Ngai kiugo gĩaku gĩtwĩraga ndũrĩ watiganĩria andũ aku ndũrĩ watiganĩria arata aku Ngai we watwaranie na ciana cia Isiraeli kuma Misiri Ngai nginya bũrũri wa kĩĩranĩro Ngai ndwamatiganĩirie rĩrĩa marĩ werũ-inĩ Ngai ndũrĩ wamatiganĩria manyota Ngai nĩ wamatuthũragĩra ithima Ngai ona mahũta Ngai nĩ wamahoyaga kũrĩa Ngai we Ngai nĩ tuonete wĩ hinya gũtirĩ hĩndĩ ũrĩ wamatiganĩria marwara Ngai nĩ wamahonagia gũtirĩ hĩndĩ Ngai watũtiganĩria gũtirĩ hĩndĩ watiganĩirie ndungata yaku Elija wamũtũmagĩra mahuru mamũrehere gĩa kũrĩa ona ithuĩ nĩ twathengerera harĩ we Ngai twĩ rungu rwa nyarĩrĩ-inĩ ciaku Mwathani tũgĩgũthaitha ũtũtue arata aku Ngai we nĩ wahithũragĩria ndungata ciaku hitho thiri iria maigĩirwo nĩ thũ ciao Ngai nĩ wamahithũragĩria we wahithũrĩirie Daudi thiri ciothe iria Saũlũ abangĩte kũmũraga nĩ wonanirie hinya waku Ngai ndwatiganĩirie Daudi ndwatiganĩirie ndungata yaku twahoya gũtuĩka mũrata nawe Ngai twahoya gũtuma ndũgũ nawe na angĩkorwo nĩ twĩhĩtie Ngai na angĩkorwo he mehia Ngai twĩkĩte mũgatũma ũhũgũre ũthiũ waku Ngai twahoya kũrekerwo nĩwe Ngai ko he mehia marĩa Ngai twĩhĩtie no gwĩciria gwitũ twahoya gũtherio nĩwe Ngai nĩme citũ Mwathani ciarĩtie ciugo itarĩ njega ciugo itarĩ cia gũkenia Ngai citarĩ cia gũkenia Mwathani ciugo ciaku na ngoro tũgatumũra maĩ marũrũ ngoro citũ rĩmwe igatuthuka ithima cia maĩ marũrũ twahoya gũtherio nĩwe Ngai we mũtuthiri wa ithima Ngai twahoya tuthure ithima cia maĩ mena cama ngoro-inĩ citũ iki kĩrĩa gĩothe tũrĩaragia Mwathani kiuma na mĩromo itũ Ngai ikumaga kĩna maĩ mena cama Ngai tũgĩgũthathaiya Ngai reke tũgagũthathaiya Mwathani
ngoro citũ Mwathani citheru twahoya gũtherio nĩwe tũnyihe mbere yaku Ngai tumora kanua gaku wĩre Ngai akuohere mehia rĩmwe nĩ twĩhagia rĩmwe ona meciria maitũ nĩ meciragia maũndũ matagĩrĩire makarakaria Ngai tokorwo magerio ũragera nĩ mehia nĩ wĩhia wekĩte no tondũ Ngai ũyũ nĩ arĩ tha mwĩre akuohere Ngai ũyũ nĩ aiguaga ũtaiguire thĩna kũrekereria mũrũwe Jesu Kristo oke akuĩre mehia maitũ ũtaiguire thĩna mũriũ wake akinyamario ũtaiguire thĩna mũriũ wake akinyararwo no ũndũ wa Yesu Ngai no tondũ wa ithuĩ ciana ithuĩ twarĩ ehia Ngai ithuĩ warutũrire mũgũnda wa Edeni ithuĩ warutũrire na ũgĩtua tũrĩ ehia no nĩ wacokire ũkĩringwo nĩ tha Mũrungu wĩ tha ũkĩrekereria mũrũguo Jesu Kristo nĩtwagũtĩĩa nĩ ũndũ ũguo Ngai twahoya tuohere Ngai rĩrĩa Nineve mamenyire nĩ mehĩtie nĩmanyihirie na magĩcoka kũhera nĩmendire gũcokia ngwatanĩro nawe no tondũ Mũrungu wĩ tha no tondũ Ngai wĩ tha no amaiguĩrĩire tha na ũkĩhonokia itũũra rĩu honokie bũrũri ũyũ wa Kenya harĩa tũkinyĩte Ngai nĩ tũkwĩhĩtie harĩa tũkinyĩte Ngai nĩ tũkwĩhĩtie ciĩko iria tũreka nĩcio ciarahũrĩte marakara maku ciĩko iria tũreka nĩcio ciarahũrire marakara maku Ngai ũkĩnina Sodom na Gomora ona ũtekũrora kana kwarĩ na ciana nini iria itamenyete wĩhia ũcio no nĩ wamaninire Ngai nĩtwagwĩtigĩra mũno Ngai nĩtwagwĩtigĩra Ngai twenyihia harĩ we Ngai mũroreri wa Theophilus TV ũrĩa ũkoretwo hamwe na ithuĩ we nĩwe ũmũĩ ithuĩ ona no tũkorwo tũtamũĩ no we Ngai nĩwe ũmũĩ na ngoro yake we ũmenyaga kĩrĩkĩro nginya kĩanjĩrĩria gĩtanjĩtie Ngai twamwĩtĩrie tha ciaku twamwĩtĩrie hinya waku inamũra ngoro ĩrĩa inamĩte inamũra ngoro iria iracaya mũthenya wa ũmũthĩ he angĩ merirĩirie gũkũgoca he angĩ merirĩirie gũgũthathaiya no maruo marĩa menamo matirahota kũmetĩkĩria Ngai mehererie maruo mau twarie kĩrathimo gĩaku twarie hinya waku twarie kĩrathimo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani ũtuonekanĩre ũtuonekanĩre Ngai tũkĩrĩkĩria tabarĩro Mwathani twĩhoka Ngai nĩ wĩkĩte manene nĩ wahonia andũ arĩa mekũrwarĩte Ngai nĩ wainamũra ngoro iria cikũinamĩte nĩ weka maũndũ manene Ngai tũkĩrĩkĩrĩria twahoya gũtongorio nĩwe Mwathani twahoya thayũ waku na hinya waku thĩinĩ wa rĩĩtwa Jesu Kristo Ngai twahoya na twĩtĩkia amen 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 amen. Thank you Jesus. Nĩtũgũcokeria ngatho Mũrungu wĩ thayũ mũingĩ na hinya na riri. Thank you Ngai nĩ tondũ nĩ ũtwarĩirie mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ ũtũririkanirie Jehova thĩinĩ wa maandĩko maku matheru 2 Thessalonians chapter 2 na kwambia hau mũhari-inĩ wa 9 tũririkania atĩ mũhenania nĩ arekereirio nĩ mũcukani
nigetha tuhingice na ciama na morutani. No waturirikania Jehova Ngai ati aria metikirite ma we niwe uri magitagira na mihumo ya kanua gaku. Jehova Ngai ni thengio ni gutumenyithia uguo ona gutuhotithia. Na riu Ngai mwega lathima mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV tugithie na mbere na gukwenda guguthathaia mahinda mothe. Jehova Ngai nawe ugithie na mbere na gutwikira maundu maingi mega ona gutuohora na gutukinyiria wega waku. Twagutia twakwambararia Ngai ni tondu wi mwega na ni thiini wa Yesu Kristo twahoya na gwitikia. Tuseme amen. Mwiroreri na muthikiriria wa Theophilus TV, Ngai witu akurathime agwike wega. Thiini wa programu iyo nituma na Kamau na nowe keyboardist na no mutungatiri wa wira uyu nituma na Shiro uria ugutongoragia mwena-ini wa nyimbo na nituma na Jatha our drummist, tuina Freddy our photographer na aige na tuina nginya our producers muthenya wa umuthi. Jehova Ngai amarathime mari othe ameke wega, ithuothe turathimanĩrio hamwe. Niĩ njĩtagwo Pastor David Mwai na nginya hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũkona na mũthenya wa Tuesday tũgĩthiĩ na mbere na gũthathaia Ngai. Ngai wa muoyo akũrathime agwĩke wega, akũhe a nice weekend na ndũgacenjie mũtambo ũcio. Kwĩna tabarĩra nyingĩ ona mũthenya wa rũciũ ona mũthenya wa kiumia. Thiĩ na mbere na gũtũrũmĩrĩra na gũtwĩrorera na nĩgetha ũthiĩ na mbere na kũrathimwo. Ngai agwĩke wega, Ngai akũrathime. Shalom, shalom, shalom. O mwaka hananathiaga